matuike ndungata ciake. Jakubu ri niwe Ngai andete na niwe Ngai atute no atongoria andu aria angi. Ona Isaka ri no arathimwo ni Jakubu amwira ucio no gagwatha ona ndungata brother ciake na sister ciake ri othe ni magathia kumutunga ona ndakimuhe ngano ya kumuturia tabotige no igwe ithera meratia mugatuika ndungata koguo andu amatiathiru gutonga aca ni ngombo cia brother yao ni ngombo cia muru wa nyina kuna andu mathiri ndungata cia andu ao ati thiini wa family ng'ania witu no atari ho mutingire thiguku ataritie utingiru mugiona kuri mundu kwao ni uigagwo. Jakubu ni wathirirwo ni Ngai na ithe atuike wa kuoya urigithathi wa mucie nginya aya ngimeru ona matiru makahayo migunda magatuika ndungata cia Jakubu. Ta imagine mundu ciri mwathere kurathimo koguo Jakubu angiako mwege akwa ndangiria koguo Jakubu angimuigata ni muigata koguo Jakubu atamuhe kaburi ndangigia koguo matwetwo ndungata no nyito ndegwa njugo koguo ni kuri andu mathireirwo matikana rathimo kariba eki no raigua kuri andu mathireirwo matikana gya kindu tukana gate Ngai endete andu othe kuri andu mathireirwo Ngai ni watu othe no kuri andu Ngai endete no nyita hau andu oiga ati Ngai ni watu othe no kuri Ngai andu endete ona rurire kuri Ngai endete ona thiini wa Israeli ona thiini wa Israeli kwari ndurire 12 no kwina ndurire Ngai endete naigwa riu no ne witu ithuothe au no twihingicaga Wanjiku au gajeta Ngai wa Israeli au agakuwa Ngai wa Kenya niki au niho twihingicaga Mungu wetu sote.